Ginya gũkũ taũni ya Nairobi. Nairobi taũni? Ta rĩu kũrĩ o harĩa hakuhĩ harĩa Rue kũrĩ ũrahandirwo hau. Mũtũ? Mũhianano. Wĩ ũrũgamĩte tarĩ ũruu wa mũndũ. Tarĩ ũruu wa mũndũ? Ũgĩthiĩ kũingĩra kũrĩa kwa reri haha. Nĩndahona. Hau. Ũcio ũrarũgamĩrĩra kĩ? Ũrarũgamĩrĩra maũndũ ma Chaitani atĩ nĩ mũhandu bendera bũrũri. Marahanda tarĩ kĩga kĩa mũndũrũme? Ĩni. No mũthamaki akĩrĩtwo nĩ ahetwo rũtha rwa kũũragana? Gũtirĩ mũndũ mũhe rũtha rwa kũũragana. Aca. Ũguo ti ũndũ mwega wekĩkire ona? Nĩ ũndũ mũũru mũno thĩ na igũrũ. Tondũ thĩ na igũrũ nĩ cia Ngai. Na nĩwe ugaga. Nĩwe wĩkaga. Nĩguo. No rĩu mũndũ angĩruta eke. Na ndaroria Ngai. Kũngĩgĩkorwo kũrĩ raiti ĩrĩkũ? Nĩ arathĩte. Akauga atĩa? Akauga rĩrĩa mũkona woka andũ erũ gũkũ mahana twengere twa marigũ-inĩ tũra tũrĩa tũkoragwo irigũ-inĩ nĩ ũkoĩ gatune kana kerũ twa ta mũthũngũ makauga andũ acio mangĩgoka mũtikanetĩkĩre mũingĩre nyũmba nao yanyu. Nairobi taũni ona kũrĩa hakuhĩ Kenyatta Hospital. Kũndũ guothe kwĩ mathibitarĩ, kũndũ guothe kana ona magoti-inĩ. Kũndũ guothe kwĩ mathibitarĩ nĩ kũhande? Nĩkĩ? Nĩgetha andũ makue maigane arĩa marendwo. Nĩndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa na mwĩroreri wakwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ warora ũguo kũrĩa ndĩ ngwĩciria nĩ ũrona ndĩ kũndũ kwega mũno, mũgũnda mwega mũno. Thutha wakwa warora nĩ njũĩ ũrona all greens na ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndarĩ haha ngĩkũrehera mũgũnda ũngĩ tũrakwendagĩria haha Kabati last week ona ndũnanina thikũ inya ũrakorwo wathira. Ĩno nĩ project ĩngĩ njerũ ndakũrehera ĩrĩ o haha Kithioko. Kuma harĩa ndĩ nginya Kithioko ngwĩciria nĩ handũ ingĩteng'era na nginye. Na ũhoro wa Kithioko nĩ ngũtarĩria ũhoro wa taũni ya Kithioko na njĩra nene mũno. Ngakwĩra nĩ taũni njega, taũni ĩkũrĩte mũno. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona Kithioko, kĩndũ o gĩothe ũngĩenda. So nĩ ngũkũria mũrata wakwa na wĩ hau wona video ĩno tiga gweterera. Buroti ici cia Tayari citikaraga. Mũgũnda ũyũ ndĩnaguo haha thaa ici ũtinangĩirio buroti cia 50 by 100 no hutĩtie barabara ya kũingĩra mũgũnda ĩno haha. Mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara haha kuma Rami-inĩ haha Rami-inĩ ũkũingĩra o kilomita 1.5 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ ũgatinangĩrio kũndũ kwĩna maneighbor, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna mathukuru, kũndũ kwĩna indo ciothe iria ũrabatara. Ũngĩenda kũrĩma gũkũ no ũrĩme, nĩ ũrakĩona ũrĩa irio cireka. Ũngĩenda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha. Wĩhĩke na ihenya. Namba ya thimũ 0715 99 99 09 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũka ofici ciĩ harĩa Thĩka. Ũkĩingĩra Thĩka he stage twĩtaga Gatito hau. O hau nĩ ũkuona building ĩtagwo Emco Plaza building. Ũke kũu 3rd floor room 302 ũkinye ofici ya Tayari kũu. Bei nĩ 160. Buroti ya 50 by 100. Iyo ni cash hamwe na title. Wenda kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6 na cigoka 180 including title deed. Uko karibu sana na mharakishe stigathire. Ndũgetĩkĩre gũtugwo mũrata wakwa. Asanteni sana. Karibuni mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ studio twĩna Priest Karue na ngagĩkena mũno nĩ gũcererwo nĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ ngwĩciria maũndũ marĩa Priest ũkoragwo ũgĩtwĩra gũkũ nĩ ngenaga tondũ rĩngĩ nĩ njiguaga wagerera mwena-inĩ wa Biblia ũkagerera mwena wa Ũgĩkũyũ gitũ ndũrora na ũrathi maũndũ ma bũrũri macio mothe. Rĩu ngagĩkena mũno rĩrĩa ndacererwo nĩwe gũkũ tondũ nĩ ngoragwo na information nyingĩ mũno. So karibu sana, nĩ ngwenda ũgeithie eroreri tũcoke tũthiĩ na mbere kuma hau. Eroreri nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũthikĩrĩrie ũhoro kuma na mzee Karue nĩ tondũ atũmĩtwo nĩ Ngai oke amũrute ũkombo-inĩ. Nĩguo. Tondũ
ithuothe o hamwe nani tukoragwo turi ukombo-ini ona horo ni gwethwo wethagwo na riu ndi kwa muthuri umwe gwitwo Simon K niguo ndehete uhoro kuo tondu nio studio ria ikinyagia uhoro kuria wagiriire niguo na riu ni ndakena mbere twambe tugeithanie niguo tucoke tuoe moko na iguru twire Ngai akorwo ari mbere itu niguo uhoro uria tukuheana ukorwo umanite na iguru na tungikorwo tukihenia andu aria mari bururi uyu Ngai ona ndakareke turare thi ino uguo uhoro muthikiririe na murie ciuria tukenanire niguo one wajira turi ukombo-ini bururi uyu niguo na ni ukoretwo ukiuga uguo muno ni ngoretwo ngiuga tondu ukombo-ini uria turi ke njuge no Ngai urekereirie tondu uhoro wothe ukoragwo iguru ria Ngai nginya wa Shaitani niguo akoragwo akirithio ni Ngai na akiheo mawatho ni Ngai na riu tutingikigwatia tuge tutiui maundu mothe ni tui tondu nginya uhoro wa Shaitani ni tui mawira maria arutaga niguo uhoro wa Ngai naguo ni tui uria ekaga no uria ugite gwikagwo niguo uguo gutiri undu tungigwatia tuge tutiui one maundu mothe ni tui ni atumenyithitie maundu meri kumenya wega na uru niguo ni atuhete uhoti ucio tutihana nyamu cia githaka niguo nyamu cia githaka kuri uria ibangiirwo niwe niguo na ithue turi andu tutihana nyamu icio cia githaka no muhaka tuigue kirira kia Ngai niguo mbere kia Bible ino ino ni ekuite uhoro wothe niguo no andu mamithomaga kana mamioyaga ta ngatheti iria ichabagwo o mothe rucio ndiri wira ikaruta niguo igathira no ino ti uguo niguo ino iri na kiugo gia gutura tene na tene ini wow thank you muno na ni he maundu ndireroragira TV-ini we hindi ya maandamano ni watongoretie Gen Z ni ndamirire yumire etie haki yao niguo ini he maundu ndireroragira ndirona uria ni documentary irari ho uria maundu macio mahanaga uria ciana cioragirwo very innocent tondu mathiete o ku demonstrate na ona andu aria mamoragaga no gathikiriria kuria atongoria amwe marauga atiriri matirona undu ucio tari undu munene amwe makauga andu makuaga o muthenya maundu ta macio wa marora ri na mbeu itu njithi ni urona ta ina kihoto na kihoto na gitietagwo kihoto gitagwo atia wetagwo uhoro wa ma kihoto ni kia Shaitani na nikio kiarutire wira muthenya ucio wa Gen Z to kihoto yani maitu ni ta riu tucenjerio katiba katiba ndicenjagio tondu aria mangicenjia maugaga ni igoti ria taruka rikirwo kiraka no ndigacenjio riu magituraga marutaga wira nginya wa kuragana to Gen Z iki niguo ni kuragitwo andu aingi muno bururi uyu twambiriirie nginya Chakahora iyo ni kanitha twambiriirie mbeca cianarehwo guku ikitagwo pyramid cianaria andu magakua aingi muno itonga marumaniriire na mbia icio niguo na meciria maitu matwiraga kuri thirikari na ni yagiriire kumenyera maundu macio ma uragani na kigiothe riu ni ndimionaga ikiruta mawira macio ma uria andu matakuragwo ona ngauga nio erutaga wira ucio we niki giatumite ukorwo ukiumira na majenzi na ni urakioneka ukirio na tumiaka
niĩ ndiumagĩra nĩ ũndũ wa agency kana nĩ ũndũ wa thirikari ĩno kana nĩ ũndũ wa andũ nyumagĩra nĩ ũndũ wa Ngai andũma ngerwo thiĩ wĩke ũna no thiĩ warie ũna ta rĩu nĩ ndaririe ngiuga nĩ gũkuma haro na nĩ onekire tondũ agency nĩ moragirwo hakuhĩ mirioni ng'ima. What do you mean? Niĩ nguga ũguo tondũ ti niĩ ndaraga mathabu macio tũtierirwo nĩ aigana makua ũguo niĩ suggestire nĩ ta mirioni ng'ima. Na nĩ ũhoro ũrĩ ũgwati mũno anake anini ta acio na matarĩ maraciara kũũragwo nĩ kuonania bũrũri witũ kũrĩ andũ merutĩte maũhukie maigĩire andũ arĩa maigĩire makoya in future tondũ moraga agency nĩ moragĩte nginya andũ angĩ aingĩ mũno rĩu gũkuonania bũrũri witũ no torĩ mũgũre nĩkĩ andũ maroragwo nĩguo tondũ ũngĩkĩgũra indo ona ng'ombe wende kũũraga githĩ ti cauri yako maũndũ macio marekĩka kwĩna mũthamaki ũrerwo nĩ arathana na bũrũri ũyũ nĩ wa andũ atatũ nĩ wa Njamba Gĩtonga na Njamba na mũthamaki na Gĩtonga. Mũthĩni ndarĩ ho? Mũthĩni ndarĩ ho aigĩtwo kando nĩ andũ acio atatũ na no meroraga nda ciao mũthĩni matikoragwo na bata nake arĩagwo nĩ mathĩna nginya agakua agĩethaga kĩrĩa kũrĩa one. Na kĩrĩa rĩ we maũndũ macio mekĩkire we nĩ wa witness nĩ wamonire na maitho makwa? Ndamonire na maitho makwa na ngĩcoka ngĩruta wĩra wa gũsanitize bũrũri ndũgathiĩ na mbere kũũragana rĩngĩ. Ũguo we nĩwonire andũ makĩũragwo? Andũ makĩũragwo ona ngathĩti nĩ yaugire no niĩ ndĩrathiũrũrũka kũu ngĩsanitizaga ngathĩti ya kĩrĩa ya Inoro. Inoro kana Inoro nĩ ĩrĩ ngathĩti kana Citizen TV-inĩ TV-inĩ nĩ monire wĩra ũrĩa ndarutire mũnene mũno wa gũsanitize nginya magoti-inĩ gũtigacoke kũũragwo majaji wa bunge gũtigacoke kũũraganwo ona bũrũri genzi matikoragwo angĩ tondũ genzi ona matiũĩ moragĩirwo kĩ tondũ ona mũragani wa genzi ndionaga tarĩ na hakiri njiganu na tondũ bũrũri wĩna mũthamaki na mũthamaki ũcio no tuge nĩwe warekereirie ũhoro ũcio wa ũragani. Rĩu andũ arĩa moire ikinya rĩu rĩa gũtuĩka atĩ no orage mwana ta ũcio rĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩmũkora? Nĩ bũrũri ndwaingĩrire kĩrumi na thahu na mũgiro nĩ ũndũ wa kũraga ciana. Nĩ ona thirikari ĩno twereme gwathĩka tondũ Ngai nĩ athũire mũiti wa thakame ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ona kaba ũgaita ya mbũri. No mũthamaki akĩrĩtwo nĩ ahetwo rũtha rwa kũũragana? Gũtirĩ mũndũ mũhe rũtha rwa kũũragana. Aca. Ũguo ti ũndũ mwega wekĩkire ona? Nĩ ũndũ mũũru mũno thĩ na igũrũ tondũ thĩ na igũrũ nĩ cia Ngai na nĩwe ugaga nĩwe wĩkaga nĩguo no rĩu mũndũ angĩruta eke na ndaroria Ngai kũngĩgĩkorwo kũrĩ raiti ĩrĩkũ? Gũtingĩkorwo kũrĩ raiti. Hapana. Rĩu thaa ici we ũngĩũrio rĩ ũngiuga ta rĩu bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ ũngĩenda tũkorwo na mũthamaki rika rĩrĩ nini kana marika macio ma hau kabere? Niĩ ingĩenda gũkorwo na mũthamaki ũgwĩtĩkĩra kũheo kĩrĩra tondũ mũthamaki to ũmwe athamaki nĩ aingĩ Ngai aigĩte na arauga iheo ici aheanĩte mbuku-inĩ ĩno ũguo ona mũthamaki agĩathana nĩ agĩrĩire gũkorwo na gĩkundi kĩa andũ ahoi Ngai athuri akũrũ magetwo makaheana advice ya bũrũri nĩguo rĩu gũtirĩ mũthamaki ũthikagĩrĩria mũthĩni wĩna advice ĩngĩguna bũrũri gũtirĩ mũndũ ũthikagĩrĩria nĩguo maroraga o arĩa atongu na arĩa mahoyaga macaitani magagĩthiĩ makaheo irĩra acio ũrĩa gũgwĩkwo na kĩ gĩothe magagĩka.
Okay. Hindi taru hindi yanyu ri. Hindi ratuiguaga hindi ya mugo wa kibiru no menye ithu tia kiriku. Akiratha morathi mari arathaga ri. Ni arathite uhoro wa hihi atongoria guku bururi-ini uguo kuria kwari Kenyatta uguo. Ni arathite. Akauga atia? Akauga riria mukona. Woka andu eru guku. Mana twengere twa marigo-ini. Tura turia tukoragwo irigo-ini. Ni ukoi. Eni. Gatune. Kana keru. Twa ta muthungu. Makauga andu acio mangigoka mutikanetĩkĩre muingĩre nyũmba nao yanyu. Nyũmba ũguo rĩu nĩ kũmaanisha atĩa? Yani tutikanetĩkĩre maingĩre bũrũri witũ. Athũngũ rĩu. Athũngũ. Ehe. Nao nĩ makoragwo na cia ciao ngoma. Athũngũ. Tondũ nĩo makoragwo manyitĩrĩire ngoma. Rĩu nĩ wamenya nĩ monirio nĩ athũngũ acio. Makĩrwo mwakinya kabũrũri kau ga Kenya. Mũtigaite mũndũ ona ũmwe thakame. Mũngĩkamaita. Mũtigaikaranga kũu. Okay. Na noguo gwathire. Tondũ mokire makĩambĩrĩria gũita Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ ona Mũikamba thakame. No rĩu rĩ morathi maya mothamaki maya mangĩ tondũ rĩu rĩ Kenyatta nĩoka he andũ maugaga atĩ ndiũ ndaiguĩte akiuga atĩ nĩ kwarathĩtwo anga rũrĩrĩ fulani nĩruo rũrĩoyaga ũthamaki anga kĩ maũndũ ta macio ũguo ndiraririkana wega ũrĩa ndaiguĩte hau. Reke ngũririkanie andũ acio Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ na Mũikamba nĩo marehirwo bũrũri ũyũ nĩ Ngai. Na Mũgĩkũyũ nĩwe warĩ njamba ĩna hinya nĩyo yatongoirie ita rĩu tondũ rĩarĩ ita rĩa Ngai. Mũmĩrũ agĩtigwo handũ hetagwo Mĩciĩ Mĩkũrũ Mĩrũ. Mũembu nake agĩũka handũ hetagwo Gachoka Embu. Mũgĩkũyũ agĩikũrũka nĩyo yarĩ njamba yarĩ na hinya ĩrĩa yatongoirie ita. O mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga ĩkĩrũgamio ho nĩ Ngai. Ĩgĩcoka ĩkĩoywo igũrũ nĩ Ngai o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Kĩrĩnyaga. Ĩkĩrũgamio ho. Ĩgĩkĩũrio ũhoro wa bũrũri ũyũ kana nĩ ũmaigaine. Nĩwe waugire maita matatũ. Bũrũri ũyũ nĩ ũkũigaine. Gĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ũyũ ũngĩ. Mũgĩkũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ ũkũigaine. Nginya harĩa ũraikia maitho ũkona. Nĩũĩ thĩ nĩ gũthiũrũrũka ĩthiũrũrũkaga. Rĩu arona thĩ ĩgĩũka ĩgathiũrũrũka ũguo arona ituri ciothe. Tondũ arona kũrĩa thĩ ĩrambĩrĩria gũthiũrũrũkĩra akona kũrĩa ĩrathirĩra na kũrĩa ĩracokera. Ũguo gũtirĩ kĩndũ atonaga thĩinĩ wa thĩ. Arĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Kĩrĩnyaga. Hahanaga ta mũndũ mũikie mũbira-inĩ ũcio wa thĩ. Arĩ thĩ-inĩ nĩonaga kũrĩa thĩ yarora kũrĩa ĩracoka ũguo. Arĩkia kuga maita matatũ thĩ ĩyo nĩ mũigaine. Akĩrwo nĩ mwana wakwa nĩ ndakũrathimĩra thĩ ĩno nginya hau maitho maku marakinya. Na handũ hothe ũngĩgathiĩ wĩambe ho gũtirĩ mũndũ ũkahota gũgũikaikia. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra Mũgĩkũyũ nginya kũrĩa kũrĩ mbara arĩ kũu. Either akĩrũithia kana arĩ mũtongoria somehow ũguo kana arĩ mũikari wa kũu. Na ta rĩu ona ingĩ kũrĩ meragwo marĩ Ethiopia, ona arĩa angĩ marĩ Uingereza, arĩa angĩ marĩ Amerika, arĩa angĩ marĩ Congo, arĩa angĩ marĩ Tanzania, ona kũrĩ angĩ marĩ Uganda. Agĩkũyũ gũtirĩ handũ matarĩ thĩinĩ wa thĩ. Kĩrĩa rĩ thaa ici rĩ kũringana na ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũrona ta magũkorwo magĩkĩka? Rĩu maũndũ marĩa makuhĩrĩirie nĩ ma mbara. Kana ũthamaki ũyũ haragane wothe andũ mathĩnjane gũthĩnjana ta nyamũ cia gĩthaka. Nĩkĩ makĩũrania kĩ? Makĩũrania ũthamaki.
tondu thamaki tiarĩ nĩ ũitĩte thakame ũkanungĩrĩra Ngai rĩu Ngai ndarawĩigua aca okay we no nĩ tũgũkĩhoya Ngai maũndũ mau matikeke atĩ rĩu no andũ na niĩ ona nĩ kũmathaitha ndĩmathaithaga mendĩkĩre tũcokerere Ngai nĩguo na ti ũyũ ũrarehirwo nĩ mũthũngũ to kũrĩ ũrarehirwo nĩ mũthũngũ arĩ Jesũ mwerũ nĩ mũndũ mũirũ nĩwe warathimĩirwo bũrũri ũyũ nĩguo tondũ Jesũ nake arĩ mũndũ mũirũ nĩ Mũyahudi na Mũyahudi Ayahudi akĩrĩ erũ Ayahudi akĩrĩ erũ nĩ kũrĩ Black Jews nĩ makoragwo Isiraeli na metigĩrĩtwo nĩ ayerũ mũno okay tondũ morathi mao nĩ mahingaga ũranjĩrire gũkũ Kenya gwĩ kũndũ kũhandĩtwo magongona ma ngoma nĩ kũrĩ ta kũrĩa gwĩtagwo Juja nĩ ũranjĩrire kũrĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ nginya gũkũ taũni ya Nairobi taũni ta rĩu kũrĩ o harĩa hakuhĩ harerue kũrĩ ũrahandirwo hau mũhianano wĩ ũrũgamĩte tarĩ ũruu wa mũndũ tarĩ ũruu wa mũndũ ũgĩthiĩ kũingĩra kũrĩa kwa reri haha nĩ ndahona hau ũcio ũrarũgamĩrĩra kĩ ũrarũgamĩrĩra maũndũ ma Chaitani atĩ nĩ mũhandu bendera bũrũri marahanda tarĩ kĩga kĩa mũndũrũme ĩni Nairobi tondũ ciĩga icio nĩcio ithiaga kũrutĩrwo ngoma magongona ciĩga cia andũ nginya makĩria cia andũ anja gũtirĩ ngoma ũngĩthiĩ na mbere hatarĩ ciĩga cia mũndũ anja na nĩkĩo ona ihinda rĩngĩ nĩ kũrarĩ ũragani ũcio mũingĩ mũno wa andũ anja ona ũngĩrora kũrĩa Chakahora nĩ orage aingĩ nĩ maroragwo mũno ona maratiragĩtunywo matirakĩka atĩ mũno nĩ Nigeria aya baroka gũkũ makamahenia makamahembia makamoraga makamaruta ciĩga higo na ndũ cia andũ anja nĩcio cihũthĩkaga mũno mĩrĩ ĩyo yao nĩ ĩhũthĩkaga tondũ noho ngoma atonyeire rĩrĩ Nairobi nĩ kũna kũhandĩtwo magongona macio kenjuge nĩ kũndũ kũingĩ kwambĩrĩirie o haha rũĩ-inĩ rwa Thagana nĩ kũrĩ marahandĩtwo handũ karĩma-inĩ kau no nĩ karamomori na nĩa marahanda mahandagwo nĩ tondũ ona Nyĩrĩ kũrĩ kũndũ kwa magongona maikaragio nĩ makarathiga ma ngoma makĩenda kĩ makĩenda kũgarũra ũhoro wa Ngai Nairobi taũni rĩ nĩ kũna kũhande Nairobi taũni ona kũrĩa hakuhĩ Kenyatta Hospital kũndũ guothe kwĩ mathibitarĩ kũndũ guothe kana ona magoti-inĩ kũndũ guothe kwĩ mathibitarĩ nĩ kũhande nĩkĩ nĩgetha andũ makue maigane arĩa marendwo haiya magoti-inĩ nakuo nduonaga nginya thibitarĩ nyingĩ icoretwo nyamũ ya nyoka ĩhana ũguo gĩndĩkĩrĩ ngoma ĩyo hande macoraga kamũhiano kahana ũguo na igoti-inĩ magoti-inĩ mathondeketwo wathiĩ kuo ũkamba kũinamĩrĩra ũkainamĩrĩra kĩgongona kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ njanji harĩa noguo nĩ ũru katarĩ ũru mũno kũigĩrwo magongona mũinamagĩrĩre mo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩu nĩ kũinamĩrĩra Ngai ti ũguo rĩu nĩ wanyitwo nĩ wathiĩ igoti-inĩ ũgwĩka atĩa igoti-inĩ nĩ ndũkainamĩrĩre mĩhianano ĩyo ndũgũkĩohwo ũkuohwo na Ngai arauga mũtikanainamĩrĩre mĩhianano no mathomere Bible by the way ndũgĩethe harĩa handĩkĩtwo ũhoro wa maathani ma Musa nĩguo nĩ thama 20 handĩkĩtwo nĩ ndahamenya ũthome ũrĩa mehĩtaga na Bible nĩ ũru ti ũru tondũ mehĩtithagio nĩ mũndũ akamera ũrĩa makuga ona matiũĩ na nĩ kũkũngĩ bado wanjĩra mathibitarĩ-inĩ na gũkũngĩ ona mawabici-inĩ ma thirikari na magoti-inĩ ta kũu yakwĩra nĩ kũhande kĩgongona harĩa wonaga njanji aikarĩire ũguo Kenya rĩu ũhoi wa mĩhianano ũhoi wa mĩhianano ũrĩ igũrũ mũno makĩria na nĩkĩo ũrona kwĩna kĩrĩro kĩingĩ kĩa mĩthemba mĩingĩ tondũ andũ mbeca matirĩ mĩhuko nĩguo na mbeca nĩ ũiguaga nĩ cia Kaisarĩ oete agaciga haha nĩ cio ararũa nacio
haya ino thama twendi irauga atiri ndukanethondekere ndukanagie na ngai ingi tiganie ndukanethondekere muhianano mwacuhie kana muhianire wa kindu o giothe gikuria iguru kana wa kindu giguku thi kana wa kindu ki mai-ini maria me muhuro wa thi ndukanacinamĩrĩre kana ucitungatire na githe tutige cinamirire na tugaitungatira tondu wathie igoti-ini ni ugukora andu marenjaga marathuguma igoti-ini ni magoti macoretwo kuu na nginya kundu ta Uganda ni ndirathire kuona ndirakora andu acio mari kuo ndirakora mutimia na muthuri marenjaga na kana kao macoretwo mohanĩtio na nyororo aya ndugu nĩ kuga atĩa haha Uganda nĩ kuga makoma marĩa mokire makĩnyita andũ marĩ o kuo nginya rĩu tondũ hau harĩ kĩgongona rĩu hau moheirwo nĩguo na arĩa angĩ nĩ waiguire nĩ maikagio riko andũ kũu nĩkuo magongona macio mekirwo na hinya mũno Uganda ona ikio ndiratũmĩtwo kuo nigetha nyambure magongona macio mothe ko tũmĩtwo kũ naku ũtũmĩtwo kũ naku ndũmĩtwo nginya gũkũ ngatumwo Uganda ngatumwo nginya Tanzania kũndũ kũingĩ mabũrũri maingĩ na nĩkĩo na ndĩrahoya Ngai na ngahoya andũ arĩa marĩ bũrũri metĩkĩre tũnyitane twambe tweherie ngoma mabũrũri-inĩ ma Afrika tondũ no ngĩrora nĩkuo andũ maroragana mũno na maroragana nĩgetha ũrĩa ũtũmĩte ngoma ĩyo oe bũrũri ũyũ ambĩrĩrie kwatha na rĩu we nĩ ũkũhota wĩra ũcio wothe niĩ ti niĩ ngũhota nĩ Ngai ũkũhota Ngai ndarĩ ũndũ ũmũremaga na no ahũthĩre nginya mũndũ ũmwe ahana ta mũhonokia mũhonokia Jesu agĩgoka arenda gũka gũkorwo kũrĩ gũtheru mabũrũri-inĩ ma Afrika na tũkorwo nĩ ithuĩ tũremanĩnjĩra nginya bũrũri tweherie mbia cia mũthũngũ tondũ ici nĩcio itũhĩtithĩtie mũno igacoka igatũthondekera andũ airũ aitũ makahakwo rangi magatuĩka athũngũ na nĩ andũ airũ ta ithuĩ karĩ ũru gũtikĩrĩ ũru atĩ atarĩ wingĩ gũcenjia gũthondeke ũtuĩke mũthũngũ nĩ wega na ndũrĩ mũthũngũ akĩrĩ o kwĩhaka ndehaka ni tondũ ũrehaka ona mũici ehumbagĩra ũthiũ ndũkoneke rĩu aya nao mathondekete andũ aitũ magatuĩka aici na makehumbĩra matikonwo nĩkĩo no ũraiguire marerirwo hakuhĩ athamaki othe nĩ maranyitirwo mũndũ mahithĩte mbeca na gũkũ nja angĩ maracioire gũkũ oro rĩu mirioni nyingĩ mũno mbeca icio korwo nĩ icoke gũkũ ingĩruta mawĩra mega mũno tondũ ingĩruta mawĩra kũrĩ na ahoi a Ngai maraingĩra nginya parliament makahoithia makaingĩra nginya kanitha-inĩ makahoithia makaingĩra mathibitarĩ-inĩ makahoithia andũ makorwo marĩ focused na Ngai Ngai nĩ akũhota gwĩka maũndũ macio mothe na nyitithania andũ matige haro no rĩu ta rĩu hau ũrauga ũhoro wa atĩ ahunjia makorwo magĩthiĩ nĩ rĩu ahunjia nĩo anga nĩo makorokete mũno nĩkĩo ndĩrakwĩra no magarũrirwo nĩ andũ a Ngai tondũ kũu makoragwo gũtirĩ andũ a Ngai andũ a Ngai nĩ arĩkũ andũ a Ngai nĩ andũ amũre nĩ Ngai magatũmwo ta arĩa mandĩkĩtwo mbuku-inĩ ĩno mekuo Kenya mekuo no akwĩra matirĩ kuo no kũria marĩ kuo matũmĩtwo nĩ Ngai nĩ kũiguo mataiguagwo ta rĩu niona kanitha itingĩnyenda na niona nĩ gũciteithia ndĩraciteithia na njĩra ĩrĩkũ akuga kwĩra Ngai amagarũre matombo macio mekĩrĩtwo ma ũhoi wa ngoma nĩguo Ngai amagarũre metĩkĩre tũhoe hamwe tũcoke kũrĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo tene tondũ nowe ũrĩ kuo nginya ũmũthĩ we ndacenjagia nĩguo no rĩu aya mareheirwo Ngai cia mĩhianano magacenjia na nĩ ũcio ũyũ ũrĩa ciĩtagwo haha twathoma ndũkana cinamĩrĩre kana ũcitungatĩre rĩ
nĩ kũrĩ andũ macokete kũhunjia makauga maũndũ maya mahetwo ciana cia Isiraeli ti ithuĩ. Acio nao atia wao? Nĩ a ciana cia Isiraeli. Mahetwo arĩa hĩndĩ ya Musa, acio nĩo maheagwo. Marĩa. Makauga ithuĩ tondũ Jesũ nĩokire rĩ, rĩu kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gĩtirĩ na bata. Ĩni magũrũkĩte marĩa arwaru mĩtwe. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa nowe ũrĩ kuo mũthĩ. Nĩ kũgũrũka magũrũkĩte? Ĩni makambĩrĩria gũcenjia Ngai, kũmũtua na kĩrĩa na mĩhanĩre ĩrĩa mareciria na ciongo ciao. Ngai ndacenjagia. Matiragĩthoma nginya maandĩko haha? Makauga Ngai nĩ acenjagia. Makauga kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ kĩarĩ na era. Ona makauga Ngai nĩ akuaga akariũka kana agakua biũ. Matirauga ũguo. Marauga atĩa? Marauga kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ matigũkĩrũmĩrĩra. Tondũ kĩraria ũhoro wao. O wa Ngai. Na mauge matikũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa warĩ kuo tene na wa ũmũthĩ. Mauge makũrũmĩrĩra Ngai ũhana atĩa wa ng'ombe. Ũguo andũ acio nĩ kũgũrũka magũrũkĩte. Ĩni. Tondũ na ũrathi nĩ ũrauga mahinda ma marigĩrĩrio nĩ gũgakorwo kwĩna andũ matangĩigua Ngai, ona matangĩhonokeka. Nĩ waya rĩu. Mbũramatũ. Mbũramatũ. Nĩ waya. Nĩ waya. Okay. Hĩ, njũrie atĩrĩrĩ guka, ta rĩu kĩrĩa rĩ, tene nĩ kwarĩ ũhoi wa mĩhianano tene hĩndĩ yanyu? Aca gũtiarĩ. Na ningĩ Gĩkũyũ-inĩ Chaitani ndarombirwo ira. Ombirwo tene. Ombirwo tene. Nĩ mũkũrũ mũno. Na nĩ kwarĩ oni arĩa monaga Chaitani akĩingĩra arehe kĩng'ũki gĩkĩ kana kĩũndũ gĩkĩ, nĩ monaga makahanyũka kũrĩ Ngai, mageka ũrĩa Ngai akwenda. Ngai akanina ing'ũki icio. Kaĩ oni acio mathire kũ rĩu? Oni acio kaĩ mathire kũ? Marĩ o kuo. Mbuku ĩno nĩ ĩrakwĩra nĩ maninĩtwo na marĩ kuo arĩa he iheo. Yakĩandĩkirwo tene. Ndũ. Mbuku ĩno gũtakĩrĩ kũrandĩkwo ĩngĩ. Kaĩ yandĩkirwo tene gũkĩra Ngai akorwo kuo. Ngai nĩwe warĩ kuo. Na nowe waugaga ciandĩkwo ũũ. Na nowe wĩ kuo. Na nowe wĩ kuo mothe. Nĩguo. Okay. Guka, by the way, ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ he ũndũ itarĩ ndamenya, we waciarĩirwo kũ? Niĩ. Ũngĩhe kahistory gaku ũguo ũrĩa ũkĩte na ũgĩgakinya atĩ ũmenye atĩ nginya rĩu nĩ ũrĩa heanaga ũhoro wa bũrũri. Niĩ ndaciarĩirwo handũ hetagwo Mathaithi. Mathaithi Karatina. Okay. Na ngĩciarwo Ngwete Mbũgũ. Aya. Na ngĩciarwo ndaciarwo o rĩo ngĩrutĩrwo ndũrũme ya gũkunũrwo. Tene ndatuĩka ũ. Watuĩka ũ? Mũrathi wa Ngai. Njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ mũgo nĩ kuuga atĩa? Mũndũ mũgo nĩ cia. Ti mũrogi? Mũndũ mũgo. Mũrogi nĩ ngwĩkĩre poison maĩ macio nyue ũkue. Ĩni. Na kũrĩ mũrogi na mũrogori. Mũrogori nĩ mũragũri. Ĩni. Okay. Mbũgũ, mwanake aciarirwo na mbũgũ kwa maanishaga atĩa? Kwa maanishaga nĩ mũthamaki wa Ngai ũcio. Ĩni. Arabu waciarwo gũkũra atĩa? Kũrĩ o ta andũ arĩa angĩ o ta Jesũ ũrĩa akũrire. Roria we. Wakũrire atĩa yani? Ndakũrire ngĩkaga tũmaũndũ ndonagwo nĩ maitũ na baba tũrĩ bani. Ta tũrĩkũ? Ta twakuga harĩa hatiagĩrĩire gwĩkwo ona Ngai nĩ aregete. Makaigua na magatiga gwĩka ũguo. Hakagĩa kĩmera kĩega mũno. Makauga na kweri mwana ũyũ kũrĩ maũndũ aronio nĩ Ngai. Akauga maũndũ tũtaroĩ. Tondũ tũtiroĩ haha hangĩtiga kũrĩmwo na mabataraiza no hagĩre ũũ. No aigua. To mabataraiza onamo nĩ pati ĩmwe ya poison ĩrĩa yũragĩte nginya andũ. Magaitĩrĩria irio ciao kĩmĩko icio. Magacoka makareherwo ndawa. Na rĩu ona ũngĩtihio nĩ kamũtĩ wage gũthiĩ thibitarĩ ũgathecwo macindano nĩ ũkũrwara na ũkue. Na tene gũtiarĩ ũguo. Na tene gũtiarĩ ũguo to mĩtĩ ndĩahũrĩtwo na poison ici cia ndawa. Nĩguo. Rĩu already
andå nä aroge na matiramenya makårogorwo atä å gä gä kå rwo wega ngä kå rwo wega ngäonia å horo wa kå ruta mbåri ta Ibrahimu. mbũri ciarutagwo atä tene ta ndarä ria mbũri ciarutagwo goka kä ng'åki kä a må rimå wa kå raga andå. mbũri ihana atä a ng'ondu kana kwaga mbura kå rä nginya thenge koragwo ä rä ya gä kuo gä kuo atä a ĩkarigä rä ria gä kuo tondå thenge koragwo ihana må gå rå ki wa icere. kå gä korwo kwä na gä kuo nä thenge ĩrutagwo nä thenge ĩrutagwo ĩkamå rania må ndå na gä kuo ĩkerwo atä a kä rä må ciä ĩkarä rio o å rä a waragia å kä raga Ngai ndagå thaitha njä tä kä rie thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu na roho na Ngai. nä magongona marä kå magå marutagwo mbũri na nä marä kå marutagwo ng'ondu? kå rä marutagwo nginya ndegwa na ndegwa na Ngai agä å ka akä nyihanyihagia agä thondeka kå rutagwo ndå rå me kå ringana na å rä a wanyihanyirie kana nä agä kå yå nä Ngai. Ngai nä we waragä ria agä kå yå ona rä u no amaragä ria nä o mena å thamaki. å guo nä kwarutagwo ng'ondu mbũri nä ya må ndå nginya akä amå rwo nä gwekagwo kä ndå ta ituĩka rä arutagwo kä ituĩka rä arutagwo ndå rå me ngoima ndå rå me nä Ngai akarutä rwo nä getha agathondeka rika rä rä na rä rä a rä hä å guo rä u nä ndå rå me yarutagwo nä ndå rå me kä rä a ndegwa yarutagwo ha ndegwa yarutagwo ä rä o nä må hä rä ga å menanä te å iguithanio ta rä u andå magä korwo mamenanä te kwao rä u kå rutagwo ndå rå me icio andå magä korwo mamenanä te kwao marä anagä ra kä marä anagä ra ndå rå me ndå rå me o yothe nä ndaiguaga ngaä korwo nä kå rä mwä rä å mwe akahakå reka nä yo no yothe nä ndå rå me tarä hakå re na ya mwä rä å mwe ä gatheria mehia macio mwe namo. no haya ndå rå me yarutagwo ä hakå re nä kä rä arutagwo hakå re marä a marutagwo ndå rå me hakå re endekanaga nä kä gå tirä kå rä kwarutwo magongona ma ndå rå me hakå re å guo nä andå kä rä a nä andå makeä ra haya nä guo ona kå rengwo matå ndä arengagwo ona ndä rä handå yakagä rwo å gå ä korwo ä ng'ima å guo ĩkorwo o rä a yaciarirwo ona ĩkorwo ndä haicä te mbũri rĩngĩ nĩ yagĩtuĩrwo ĩgatuĩrwo ĩkaigwo handũ ĩkaigwo handũ Ngai akanengerwo ĩrĩ gathunya kanũru piũ ĩgathirange ĩtarĩ yahutio na kaũndũ nginya gakĩ nginya gũthecwo nĩ mũigua ũguo rĩu ũyũ nĩ ndũrũme mbarĩrĩre ĩtuĩrĩirwo ĩrĩ ya Ngai ĩrĩage hau ĩrĩage ĩrĩ kaugũ-inĩ hau okay we no rĩu maũndũ macio no menya guka rĩu andũ nĩ mamahũraga mũno nĩ tondũ makoragwo mahana ndũrũme icio cia gũtuĩrwo nĩkĩ ũhoro wa Ngai matakĩũĩ matiũĩ aca atĩ thahu ũrutagwo nakĩ matiũĩ mahenetio nĩ mũthũngũ mahoyagĩrwo nĩ mũthũngũ kwanza maigĩrĩire moko ta mũbĩa na mamumbũragĩre mehia haya rĩu wakũra ũgũthiĩ atĩa ũgĩkũraga twacoka harĩa rũgano-inĩ rwakwa ĩngĩgĩkũra na rĩu Ngai akĩnjĩra njoe magũrũ thiĩ nyanĩrĩre andũ ũmere atĩa maũndũ maya njũkĩte gũkwĩra wambirie kũmera wĩigana atĩa kana wambĩrĩirie ũndũ ũcio ndambĩrĩirie kũmera ndĩ kamwana kanini rĩu wamera wathiaga na bara ĩni na ngathiĩ ngĩanagĩrĩra ĩni na ngameraga mũthenya wa Juma nĩ mũthenya wa mũtĩro andũ makaruhotha nginya Juma nĩguo mũthenya wa mũtĩro tamba ũndarĩria hau atĩrĩrĩ tondũ ta rĩu thaa ici nona kũringana na ũrĩa karenda ĩno tũkoragwo nayo rĩ ithuĩ tugaga mũthenya wa mũtĩro nĩ Sunday ĩtiguo tũthiaga kanitha Sunday
Sunday muthenya wa kiumia niguo muthiaga mukihitania muthenya wa Ngai. Muthenya wa Ngai ni uriku? Wa Saturday. Juma niguo muthenya wa mutero. Gutari andu mangeumagarire guthie kumatha kana gwikanda kuringana na Ugikuyu na Ungai ehe uria Ngai naguo kiumia kiu wari muthenya wake? Kiumia wari muthenya wa ngoma nayo igithondeka. Niki mwekaga muthenya ucio? Atimia na ciana maikare mucie makihoya. Muthenya wa kiumia utire undu twekaga. Wari mithenya teno enge ya kawaida? Kuruta wira okay. Na muthenya wa Juma ni wa mutero nginya mugaikara mucie agongoni magathie gugongonera Ngai kumwira mathina maria mamakorete akerwo muthenya ucio onako ni mbura ikahoerwo ikaura utiari. Uhoro wa Sunday waumire ku? Uhoro wa Sunday warehirwo ni athungu makiria mubea. Mwataraga thiko atia? Twataraga thiko ona ringi ugetha kiria taru mutiro ucio ungi ni wari uriku? Ndingihota kumitariria riu haha no njokire ibuku-ini riria ikuru. Okay. Uguo uhoro wa Sunday warehirwo ni muthungu? Sunday. Okay. Agado ni magithotheirwo maundu maingi muno maingi ona makerwo maiganane na atimia ao. Kari uru ucio ti uhoro wa Ngai. Acha Ngai ombire mutimia na muthuri ari ngingo. Muthuri kana mutumia? Muthuri ari kiongo mutimia ari ngingo. Niguo no riu muthungu ugite makorwo mari maiganaine. Nikio urona kurarwo mutimia na muthuri makiuragana. Niguo riu kuma riu hindi yo weka atiri wambiriria kuheana uhoro uyu ri ni maundu mariku we wanaria makahinga? Ke njuge ni njaritie maingi tondu ona githaka ni ndaugaga ni guguka thu ngera andu uria makwihitha ngera andu uria maguthie tondu andu nginya githaka mathiaga ta njogu. Ngai augite njogu ithiaga irumaniriire na haria yanagera uguo nditigaga kugerera nginya gakua ninge iciarwo ikigeragira oho na igeraga irumaniriire itongoranĩtie. Okay. Iria kwebuka tondu andu ni mebukaga ta Kimathi. Kimathi niwe wari atuike muthamaki wa bururi uyu no akiaga kuigua atumwa Ngai. No ngiagire kuigua mwathi uguo webuke no we wambagiririo ni rithathi na ndu amenyaga yauma nako. Nini ndakwira uguo mungiagire kuigua ungiagire kuigua murathi to uguo muro urona ndiraherithio ni andu aya ngitinda ngimanirira maundu na matiraigua. Hau niho Ngai okagira riu na kiboko. Okay. Akahura andu akarehe murimu nginya wa ungiweragwo ni wa kuharwo gatema. Okay. Akarehe ng'aragu ya mianga akarehe ng'aragu ingi teno irari itefo nginya andu magetikia Ngai niwe ugaga. Niguo riu guku ni urona arehete nginya gitonga nginya mutheni no kurira mararira ni ngoro kuhuta. Niguo riu ucio githe ndukire undu ona macio mangi na mbura kura ya machigo na kiuguo riu tari we ona eno eroura ya kuguna nyamu. Okay. Tondu tutire turahota niguo twina tiri mwega kuhota kurima irio tungihota kwendia ta cash crop. Niguo turarimo tukiriraga kuri mararire kuri marakua ni ng'aragu uguo. Niguo we riu ri uranjirire 2027 tutire na ithurano? Utire ithurano tondu Ngai ni muregu nginya uthamaki uria urathana.
uthamaki uria urathana ni auregete complete na riu njuri atiriri riu gugutura uguo tene na tene thitiguthire rathira riu ni andu magwitwira haha ni itua ri andu mamenye thi githiro na no manino the ni Ngai uge kuge andu angi no gutingithio uguo thaa ici uga gutingithie na ni Ngai ureka riu andu magirwo ni gwika atia ni gucokanirira mathaithe Ngai ucio ari kuo tene na nowe uri kuo mothe riu athaithwo niki gugwikika ni gucenjia arehe muthamaki wina thayo arehe maundu mega mundu na murwanyi na maiguane ati matingirwa matingiuragana arehe thayo ati wanyona ukona niwona mundu uria ungi no gagithondeka ugatua ukagia na riciria ati nie uria itangienda gwikwo ningienda gwika mundu uria ungi niguo andu macokanirire magie na thayo ucio Ngai aukindire magie na thayo wa bata niguo na meherie nginya mauici na corruption tondu andu amwe mahihite mbia cia bururi magacitwara ruraya na nĩ mbia iria Ngai arekereirie irute wĩra gũkũ ona ici maragira no ciake no kũrĩ maragira magacoka magaciĩkĩra mĩhuko magacokio kũu nĩguo rĩu gũgagĩkorwo gũtirĩ na thayũ to mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ piũ ndarona ona gĩa kũrĩa ĩrĩrĩ arĩa me itĩ-inĩ rĩ mangĩgathiĩ na mbere gwĩka campaign na kĩrĩa gũgũthiĩ atĩa Ngai nĩ haro akurutithia tondu already andu aya nini nĩ arakaru na nĩkĩo ũrona ciana nginya ciao ikiumĩra igatũma marakare piũ tondu iraumĩra igĩtagia haki yao na nĩcio nyingĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩthiĩ ũguo tũkorwo no ithuĩ tũrĩmeraga no mũhaka maumĩre meke maũndũ macio mareka meherie undu ucio mukuru wena andu eni uguo ru njuri atiriri taru for example thaa ici twina muthamaki uria wikuo na ithe ndarari athie miaka 5 athia miaka 5 agacoka gweka campaign ringi tugathie ingi 5 niguo miaka 10 itiguo riu ri we niki akamenya ati gutiagirwo gukorwo kwina campaign kana ndagirwo ni gucoka akamenya na dalili cia Ngai to nĩ iroka tairiku cia bara na riu bara thirikari ĩkagũrũka ĩkambĩrĩria kũraga ciana bara ĩtangĩkĩgiria mathiĩ na mbere kũrũgama kĩrĩa-inĩ nĩ ĩkagiria atĩa tondũ ũkarũgama wethagwo nĩ andũ ũtemangũ eni ũguo nĩguo gũgathiĩ nĩguo gũgathiĩ ai no menye 2027 ndĩrĩ haraihu guka no ta rũcio nĩguo Ngai augĩte na ndĩrenda andũ mamenye ũguo ndĩrĩ haraihu ũguo mehĩke gwĩka ũrĩa Ngai akwenda atanoya rũhiũ amacehe ta honge igucũkĩte na rĩu rĩ we wamenyire nakĩ gũtigakorwo na ithurano nĩ kwĩrwo nĩ Ngai ũguo agakwĩra akanjĩra niĩ ndĩ mũrakaru nĩ andũ arĩa marĩ bũrũri ũyũ nginya thamaki nginya ma nĩ mandakarĩtie ĩkũgĩgakorwo kwĩna ithurano guka rĩu tũgacoka tuge atĩa nĩ rĩu ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩre-inĩ nĩ ũndũ ũrathimwo nginya nĩ andũ arĩa ogĩ arĩa metuaga ogĩ a njata nĩguo ndĩrauga atĩrĩ kũngĩgathiĩ ũndũ gũkorwo na ithurano gũgathiĩ atĩa kũngĩgathiĩ atĩ gũkorwo nĩ gwathurano andũ mambire kũrĩha thogora wa thakame ici ciitĩkĩte eni ũreciria Ngai nĩ gũtheka aratheka ona mũgĩita na thakame ona thigari ikĩbundũki kũraga ciana gĩtikuonania ona Ngai nĩ akwaga bata wa inyuĩ ũguo angĩkorwo ũguo nĩguo tũrauga rĩ ũguo nĩ kũmaanisha kuma kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ hihi kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ tũrathiĩ wa tondũ menye ithurano nĩ cia 2027 eni rĩu nĩ kuga kwambĩrĩria 2026 rĩngĩ maũndũ no makorwo matarĩ mega no kumĩre maũndũ moru mũno na nĩmo maya mambĩrĩirie kuma na popo
makeherio to Ngai niwe weheragia andu na gutire mundu utoi kiria giatuma eherio na arua te gutire mundu utoi gutire mundu utoi nyita kiui we no uronire popo akeherio na arua ungikiuga ndui atia ndiyo gitumi nä rä ti mahinda rä ake rä a gå gä kwa rä rakinyire ä ti ihinda rä ake rä a gå gä kwa rä rakinyire acha ti ihinda rä ake no ararä må kå rå ararä må kå rå no waigua maå ndå make makä ario nginya mbuku-inä ä no no rigwo må ndå å yå kweri no endere nginya mwico tondå må ndå aigagwo nä getha onanie mbica ya å rä a ahana agagätindäkwo kahora nä Ngai nä getha andå mathome nake agacoka rä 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 ngä å kaigua muoyo nä å rakuirwo na njå rie atä rä rä 2027 gå tigakorwo gä thurano karä o Kenya mabå rå ri maya mangä karä o Kenya gå tarä na thayå no kuo mabå rå ri maya mangä arenda kuga mena thayå to nä kuo Ngai arå thä rä irie na maitho make merä kana maingä wa mbere nä kuo bå rå ri wa thayå gå kå na nä kuo thayå wagä te na hinya må no na nä kuo nginya kanitha itarahota kå hoya thayå wondeke no guga kiugo guo na nginya mabå rå ri maya mangä nginya wiguaga maå ndå marä a mekĩkaga kå nä ta makwa ngoma nä tondå å horo umaga gå kå umaga rå rayo wa Amerika goka gå kå no ngä rora mawaganu marä a maingä må no makiumä te na kå u maumä te na kå u makarehwo nä kä o Ngai arakaire no kona andå acio nginya Amerika na Ngeretha na Njerimani nako nä mararia å horo wa bå rå ri å må no na wa mbere nä ndä rakuonirie må Isiraeli akä aria akiuga Jesu ahana atia kawe ndå naigua ndinaigua ndå naigua Jesu kana Ngai akiuga må Isiraeli nä må ndå må girå tawe ĩnĩ må Isiraeli ti må irå må Isiraeli kaä må thomaga gä thå ngå kä rä kå iguaga black Jews no na Jesu nä guetagwo au nä ngåthi gå thoma guka ndirä ndä ramenya wega ndå iguaga kä rwo nä må Jew no nä black ĩnĩ thenema-inä tå kä onaga nä mwerå nä må thå ngå må thondekete å guo na gå kå atongoria aya maratwatha mahakä two rangi må irå no nä athå ngå ngoro-inä ciao na maå ndå marä a menao nä mothå ngå nä mothå ngå nä kä orona matirä tha na andå arä angä å guo å thamaki å yå wa å thå ngå nä guo gå thira nä guo kå ninwo gå kindä rwo guo na thä gå thire biå we rä u tondå mahinda ma Ngai nä makinyu å menye å thamaki å gä thira rä no nginya nä gå koragwo na maå ndå maritå må no nä maikuona ng'aragu na ndå maå ndå maingä mothe moru makoragwo hakuhä å thamaki å kä ninwo nä Ngai andå matigå kä endwo Ngai amateithie makä hote gwä banga tondå rä u rä ihinda rä u rä gä kinya ndå rakä nä kå rä andå aingä må no makå herithä ka thä ni ya å guo ithuä no ithuä twakorwo twä ha rä u rä ongä korwo ciana ciaku cionete na å maraya ndå rä hä ndä å rä kä rwo tha kä ongo gä aku ciguä re tha ikä å ragwo kana igä kua amanica atä hau ndamanica tondå nä mehia wä hä tie nä mo mathingatia ciana ciaku å ru nä ciarä akä rumi na thahu na må giro na nä we å rä te nä nä ho hokaga rå ciaro nginya rwa kau rwakana rå kaherithio nä å ndå waku na rå ciaro rå mwe rå thiaga mä aka igana rå ciaro rå thiaga mä aka igana å guo yo nä mä aka magana mana ä gå ka mä aka magana å herithagio kå herithagio må ciä waku nginya rä rä a Ngai agakinyä rä rwo arå thä rä irio ne ai ke njiguä re ayatha nä guo nä ho hagoka tha cia Ngai nä guo Uganda kå hana atä å rarä Uganda Uganda nä ndakwä ra nä ndä rakorire kwä na maå ndå mekirwo nä athå ngå magä å ka gwä ka research gå kå
makĩhanda magongona ta marĩa kwĩrire na magĩka maũndũ manene nĩ moyaga andũ ũkaigua kũrĩ andũ maikio riko mahe yani ũhoro ũcio wa mataya icio wambĩcirwo kũu Uganda nĩguo wanyitire mabũrũri ma Afrika na rĩu Ngai nĩ ararĩra kĩrĩro kĩa ũhoro ũrĩkũ ũcio rĩu agakĩndũma ngaite maguta kuo kũhoria kũrĩa kwahĩhirio na gũkĩgathĩkwo nyamũ ĩyo ya thanamu andũ mamĩhoyage matakũmenya rĩu nĩkĩo ndĩragĩtũmĩtwo kũu na ndĩraingĩra nginya kanitha ũmwe wa mũndũ gwĩtwo Gakande ndĩrona nĩ araruta wĩra manyitanĩire na Museveni tondũ athamaki na makanitha mendagwo makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe na nĩkĩo ũhoro nĩ wa andũ atatũ Gĩtonga na mũthamaki na njamba njamba ici cierĩ nĩcio ikoragwo cikairie mũthamaki ingĩkorwo itirĩ hamwe nake hatirĩ nĩguo tondũ njamba nĩ ya kũrũa mbara ĩyo na mũthamaki nĩ ehirie mũno Gĩtonga nakĩo nĩ gĩa kũruta indo cigathiĩ ũthamaki-inĩ ikagĩrwo nĩ njamba ĩkarũa nacio rĩu ũguo andũ aya atatũ gũkũ matirĩ hamwe no kũrĩa Uganda nĩ ndĩronire Museveni arĩ kanitha-inĩ arahingũrire ĩyo ya Kakanda na warora ũguo ũkona nĩ manyitaine mũno tondũ mũthamaki nĩ araigua ũhoro wa Ngai no nona gũkũ atongoria marathiĩ makanitha-inĩ magokĩrĩrwo nĩ tondũ marathiĩ metukanĩtie na maũndũ ma macaitani ĩni tikĩo ũrona kwĩna ngoma irarahũka rĩu atongoria arĩa mareka campaign na arĩa marenda kũrũgama na ũthamaki generally ũngĩmera atĩa nginya atongoria arĩa megũkũ rĩu niĩ ingĩmathaitha andũ aya atatũ mũthamaki na Gĩtonga na njamba methane maikare thĩ nĩgetha mathondeke bũrũri wao nĩguo ũngĩkĩmera atĩa ũngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmera na mete Ngai na metĩkĩre kwĩrwo thengio mũno guka nĩ ngwenda ndiũka wĩna ciugo ingĩ ũngĩkĩaria na ũheane namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩkĩenda kwaranĩria nawe no aranĩrie nawe ciugo nyingĩ iria ingĩenda kwaria no cia gũcokanĩrĩra tũcokanĩrĩre tũranie hiti ĩno ĩrarĩa bũrũri witũ nĩ ĩrĩkũ tondũ kũrĩ andũ ere na matiraiguo kũrĩ andũ onie na matiraiguo ona Ngai nĩ augĩte nĩ gũgakinya mahinda maya ma andũ matangĩigua na matangĩhonokeka na nĩ waya nĩguo angĩkorwo mũthamaki ndangĩrwo ndũrĩ nĩ njamba rĩ angĩkorwo matiraigua na merane rĩ kũngĩcoka gũgĩkũrĩre nĩma na Ngai nĩ ithatũ mũtheru very true thengio mũno guka nĩ ũkũmahe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe ngũmahe namba ya thimũ na ndĩmere niĩ ndĩ mũgongoni na ndagongonire hĩndĩ ya mau na rĩu ndĩ mũgongoni na no nyende tondũ Ngai arauga atĩrĩ ta ngeriai muone nĩguo rĩu kanitha igeretie ikagwa na nĩ tũgerie ĩyo ya kũnengera mbũri Ngai woneka ndagwĩka marĩa mũrenda mothe na rĩu ĩno nĩ harĩ igongona ndĩrarutire Mũrang'a ũnjĩraga nĩkuo kwanyu gwitũ nĩ Naikuru no mũmwĩte Mũrang'a nĩguo Naikuru nĩ kĩrĩa nĩ kũndũ kwerũ ndĩraruta igongona rĩa gwĩtia mbura na ndĩrahoroheria mũciĩ ũmwe wa mũndũ na kũragĩra mũciĩ ũragĩra nĩguo na rĩu nguona horohio icio nocio Ngai agĩrĩire kũnengerwo nĩ andũ othe menyihĩtie marĩre cite thakame ũrĩa Jesũ aitire
Ngai ahorie bũrũri witũ niguo na tũhonio na ithuĩ tũrĩ arwaru gũkũ andũ no kũrĩra mararĩra nĩ nyota wa maĩ to maĩ nĩ marũrũ niguo wow thank you muno nĩ ciugo cia bata na nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria na andũ aya niguo na ngakena mũno nĩ ũguo wĩtĩkagĩra gũka gũkũ niĩ njũkaga nĩgetha ndeithie rũrĩrĩ niguo na mahe namba ya thimũ nĩ 07 122 580 43 07 122 580 niguo 43 580 43 ndamathaitha na manjũrie ciũria wauga 07k 07122 580 580 43 thengio mũno makũria ciũria mũndũ wĩna kĩũria mũndũ wĩna kĩũria na menye niĩ ndanjũria ndĩniĩ ndĩmũcokagĩria na ũngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa asanti sana ngai amũrathime mũno na nĩtũmwendete mũno thiĩ na mbere gũtwĩrorera na gũsubscribe thank you so much na itanarĩkia ngũririkania atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna interest ya kũmenya all about video production, that is video shooting, video editing, ũngĩkorwo wĩ hau twĩ haha nĩ ũndũ waku na no tũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩgũbundithia ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, na ndĩrakwĩra andũ arĩa makoretwo magĩũka gũkũ gwitũ makalan maũndũ marĩa tũreka, there are people who are doing very well, nĩ andũ maruma gũkũ mena information njega mũno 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 na mũndũ akahota gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ wake. Ũguo angĩkorwo wĩ mũciari wĩ hau na hihi wĩ na mwana no wende athome kana oke erute kothi ĩno gũshoot video, kuedit, content creation, DJing, maũndũ macio mothe nĩ tũrakũhe chance ĩyo. Na ũngĩkĩenda gũtũkinyĩra tũhũrĩre na 0724 333313. Ndakwĩra ĩno kothi nĩ njega. Ĩno kothi nĩ njega mũciari kana mũrata wakwa we ũratwĩrorera. Na ndũkerira. Uko karibu sana. Asante sana. Eroreri aitũ nĩ twamũgeithia mũrĩega. Ithuĩ tũrĩega mũno. Eroreri aitũ na investors aitũ. Mwĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ haha ndĩ haha courtesy of Tayari Land and Housing Limited. Twĩna director na Mr. Kamori. Na aga nĩ tuoka mũgũnda na ihenya mũno. Nĩ thĩ toro rĩu tũrarĩ na haha. Ngwĩciria indo ici citiraikara thikũ ici. Na ngagĩkena mũno tondũ nĩ ndĩrakĩona nĩ gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa andũ maragĩchangamka ũguo. Nao andũ aya nĩ matwĩhokire o gũtwĩhoka. Nyonaga moka site. Actually ona rĩngĩ nĩ magũraga matokĩte. Rĩngĩ waigua nĩguo kwa site ĩmwe. Ũgakora indo nĩ ciathiĩ na nĩ ciathira. Haya ndĩ na mũndũ ũranjĩrĩte tarĩki 28 nĩ ngoya broti igĩrĩ kũrĩa kabati. Atĩ irĩkũ? Kwa na urenda kuga icio rĩu nĩ iria twĩtaga stories za jamba. Tarĩki 28 ona ũkahota gũkorwo gũtarĩ. Ona gũkũ na ngagĩkena mũno mũno nĩ nginya njiguaga Kamori agĩciĩta product iria director aratwethera. Tarĩu gũkũ nĩ ũrona ũrĩa mũgũnda ũcio hana. Kamũgũnda flat wega mũno. Na irio gũkũ wanjĩra ici mbembe wanjĩra na citinĩte wiki igĩrĩ. Ciũkĩte gũka. Twĩna mũgũnda mwega mũno mũno twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Barabara ĩ haha ũguo. Haha niho tũpakĩte ngari. No maũndũ macio mangĩ rĩu nĩ mũgwĩtarĩrio nĩ director na Kamori. So mko karibu sana na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno. Ũyũ nĩ mwaka wa kana ũrathiĩ gũthira. Itiguo. Na kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩkĩhenania kana ũcurĩria andũ karati. Ũngĩenda gwĩtĩkia rĩ ikũrũka kũrĩa kĩenda video iria ciakwa ciothe. Wona rĩrĩa twambanirie na Tayari na tũtirĩ twakorwo na issue o yothe either ya taitũ kana hihi customer ũcio nĩ ararĩirio ũru ararumwo araharacwo. Kamori Ngai nĩ amũheire ngoro njega ya kũdeal na customer ici na nĩ tũthiĩte oro wega. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kũigithia na kambuni ĩno. Ũgĩkorwo wĩ hau hihi nĩ ũkuona rĩngĩ video ta ĩno ũkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini. Nĩ tũkoragwo na njĩra njega mũno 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 ya kũhandle ũndũ ũcio. Ũndũ ũkũhota kũrĩha broti na ona taitũ ĩgagũkinya ũrĩ kũu. Na ngwĩraga maũndũ marĩa kuona haha video-inĩ no mo walk ground ũkũmakora. So reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũthiĩ na mbere. Kamori tũgeithie gaka nĩ okay. Nyita.
mwiroreri wa Saimo KTV ndimageithie Saimo niguo na ndimere turi okuo na wira no turautindika niguo na uguo kumeraga nima iyo itagwo we have passed the test of time niguo no wire mundu dutaga taitu na mieri eri niguo no ru mieri eri yathira niguo angihota go prove nima ni urutaga kana ndurutaga koguo ndimacokerie ngatho ni gutunyitirira thabari iyo matunyitirire yo waiga ya miakena ni tukenetio muno neo na ithuo to ria director hakikithagiria tutikana mangusha twakwira taitu ni mieri eri tungithie to face ga challenge ni mekwirwo gikinya mweri wa gatatu tuthiete muno taitu tukamahe ngioe kanya gaka ndimacokerie ngatho ni kugura mugunda wa kabati mugunda ucio ni uragurirwo na ihenya muno no na kio kirakirio kindu kiega ndikimere uri urahitukirwo ni kabati ni ni njitikitie ni gitumi kia Ngai ni Ngai uratumire ahitukwo ni kabati oke ehoere guku tondu mugunda uyu naguo wawona no mwega na ni mugunda urakura irio niguo na director ni egwitu take through ndikimere taitu kama kawaida ni turutite taitu iria iraikarite iracereirwo kidogo ni cia musingi no riu ni irokire twina kiriko nao niguo mweri 10 wa Mei hena kaundu andu a musingi tureka nao maire taitu ciao koguo ndikimere maikare mtamboni na mundu oria twikaga after gutaririo ni tugukiaria mo niguo ngimere mathogora oria mekuriha niguo yes asante sana ni urioko utwaranaga na andu aya by the way maugaga ni muthuri muhoreri muno actually mugaga mwanake ni ndauga mundu na ni wikaga wega muno ndire ndaigua ati waririe mundu uru kana ukamucokeria na njira njuru so God bless you so much director karibu sana asante andu akume haha riu niguo riu ambere ni kumageithia na ngeithi cia wendo wa mwathani guo tori urakiona Saimo Ngai ni aturathimite niguo tondu tukoretwo tukihoya muno tukorwo na mbura niguo na ithuĩ Saimo kaingĩ andũ a mĩgũnda kaingĩ matihoyaga mbura niki ni undu wa kuria muraingira no ithuĩ nĩ tũhoyaga muno mbura niguo tondu ona hindi iyo mundu ni egugioka none mugunda Saimo na giki ndirenderio ri kwa ira ni kuga ndikaingira ringi niguo koguo ntucokeirie Ngai ngatho muno ona ni undu wa kurathima migunda itu na mahiu maitu agathima agiriire niguo na tugacokeria ngatho andu aya Saimo makoretwo tutwaranite wega utoria ngwiraga tutiagaga eri atatu mena challenges no aingi ao ni matwiraga ithuĩ twinegete ga challenge haha no ni tugubanga no niguo na koguo tugacokeria Ngai ngatho na tukamacokeria muno na ni tumahoyagira muno niguo undu ucio ungi Saimo riu twi kundu guku turagwita Kithioko phase 8 niguo na kundu guku Saimo no tukite ringi tondu mugunda uria ni ithuĩ twendetie na kundu guku Saimo otoria ngwiraga turi o eneo itu ya iria na uki na riu ni urona uria guthakarite niguo na kaingĩ otoria ngwiraga mugunda uyu ndakuruta haria Nairobi niguo ngurehaga ngakwira woe barabara ya Garissa Road wina ngari yaku kana wina matatu ikukinyia handu hetagwo Matu niguo wakinya Matu ri akwa wi matatu-ini ndugacuke niguo no umenye no wakuhiriria uthie ndagika ciaku ingi 10 niguo uhituke mukawa munene muno witagwo Thatha Hills no hituke handu twitaga border control unit niguo cio nicio features iria nene muno ukinye center-ini itagwo Kavenge Kavenge ni ga center kanini ke mbere ya ugikinya Githioko tauni iria ngwiraga ya serious niguo wakinya tauni-ini ya Gabenge riu uko wi matatu-ini ni ukumira hau niguo no ko nduri matatu-ini wina ngari yaku ri woe riu guoko gwaku kworio niguo ukuingira 1.5 kilometers niguo wona waingira 1.5 kilometers wi mugunda niguo kundu kuu Saimo ri ngwiraga
kwĩ twĩ maĩ gũkũ Maĩ mekuo. gwĩ thitima ciĩ harĩa haha area ĩno nĩ ũrona tiga mwena ũrĩa wa kĩanda gwakĩtwo na aya marakire haha na gũkũ gwatũrirwo amwe nĩ maraka nĩ ũrona na tarĩa nĩ arakire perimeter fence thitima rĩu itirokĩte mwena ũyũ no ciĩ haha no kũgucia cingĩre maĩ magereirio haha Saimo thukuru wĩ haha o haha thutha hanini he cukuru mũnene na he center ĩ hau ũrĩ o hau no haha wahĩtũkaga barabara kau ikũrũka ũguo hena center koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ nĩkĩo ngĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ wendaga wetherere o kaũndũ gũtirĩ ngaga neighbors mekuo mũgũnda ũyũ ngakwĩra Saimo ũngĩenda kũrĩma nĩo ũrĩme rwa mbembe ũngĩenda gwaka ũikare nĩ gwaka ũikare ũngĩenda gwaka go down nĩ ũgwaka kĩndũ hihi kĩrĩa ũtangĩgĩaka gũkũ kwa ihinda rĩrĩ no betũrũ to gũtikĩrĩ na ngari ingĩ iragĩtĩa no na rĩngĩ mĩake wega oka nĩ ũgaka nginya betũrũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ no ta ũrĩa ngwĩraga Saimo kũndũ gũkũ ti kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ atĩ gũraĩ atĩ nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgaka aca nĩ kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ gũra na wake akorwo ndũrĩ na ũikaro ndũkaigua atĩ wasiwasi gũkũ gũka na ũikare na wone indo iria ciothe ũkwenda nĩ ngwĩraga when it comes to services ngakwĩra town ya Gabenge hau no kutikuo kũgĩra cukari ũkũgĩra haha cukari maguta nĩ mathirire ũkũgĩra o haha wenda maũndũ atĩ nĩ ũrenda kwĩgũrĩra katuthi gaku ũkũguthũka haha matu kĩndũ kĩu na mwingi kĩndũ kĩu kĩa goro na ngakwĩra area no gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa ũtangĩona na ngakwĩra kũndũ gũkũ rĩ kũrigicĩirio nĩ mataũni nĩ ngwĩraga twĩna taũni ĩyo ya Matu twĩna taũni ya Gĩthioko twĩna Mwingi twĩna Gabati mwena ũyũ wona area yothe nĩ area ĩronekana ĩna development nene na nĩ ngwĩraga kũndũ gũkũ to maĩ nĩ andũ amwe maigua ikamba makaiga kũu gũtirĩ maĩ gũkũ kwĩ maĩ ma kuma damu ya Masinga iria maĩ marĩa tũmetaga atĩa Macongea koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ gũtirĩ service ona ĩmwe tũngiuga gũtarĩ harĩa wakinya harĩa Gabenge he borithi thukuru ndakwĩra ĩho koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gũtarĩ koguo tũkera andũ aya aitũ broti ici nĩ irathiĩ na rĩmwe tũthiaga tũgakorwo rĩngĩ gũtironeka ũguo tondũ tarĩu nĩwona nĩ twakinya mahinda-inĩ ma kũrĩma rĩngĩ andũ marĩma nĩ maigaga rĩu tũtikwamba gwĩka atĩa koguo tũkera mũndũ wĩ hau ũkawĩke atĩa ũkawĩigithie na ithuĩ tondũ na indo icio indo iria tũkũheaga indo affordable ũkũigua Kamori akiuga ũigue nĩ kĩndũ very affordable koguo tũkamera me karibu mũno na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ ona ithuĩ tũinvestĩte kuo o ta ũrĩa ngwĩraga indo citũ ikĩrĩ o eneo ĩno no igĩkorwo itarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ no ikĩrĩ eneo-inĩ ĩno koguo nĩkĩo tũramera atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega for investment o ta ũrĩa twameraga na kwĩra kuma Tamak is 1.5 kilometers no bara ĩno mbura ĩrĩa ĩrarĩte kiura Saimo he handũ wona twakwama hatirĩ handũ ona hatwakwama hatirĩ handũ no kona ngari nini atĩa no igũkana ikinya thĩinĩ harĩa ndona he horu piũ nĩ handũ ndakinyanga Maria Maria ndakwĩra koguo tũkamera me karibu mũno na tũkamera maigithie ona ihenya tondũ ta ũrĩa tũraiga rĩu ngwĩciria economy no ĩrathiĩ ĩgĩũkĩraga kidogo ona mũgũnda wa Kabati wiki nĩ mũthiru ona ndigwĩciria nĩ ũkũnina wiki ĩngĩ ona Kamori arehe andũ gũkũ rĩ mũgũnda ũcio nĩ weka atĩa nĩ wathira rĩu tũmakera me karibu na tũkamahoera Ngai atĩ ona ũcio he handũ ahatithĩtie Ngai amũteithie akorwo na kĩndũ
nigetha tuigithie twi hamwe niguo yes asante sana director thank you niguo watariria ni wega niguo kiaragiria andu aya mbaire wi na ni nginya ni kuigwa ni umahoya muno muthenya umwe tuli ukaga mahoya Simon kamera ini makione ni ma director ni mahoya na ni mwakigwa kundu guku ria gwikwega mbaire wi na kundu guku ni tutindaga tukira andu ni kwega muno na kurima makona tari itheru no riu twina mugunda toyo haha tondu ni season ya andu kuhanda gwiciria ni marakiona uria guku kuhana ni kundu kwega muno mundu angirima mbembe uguo ciukaga na ihenya muno by the way kundu guku mundu angienda kurithia ni kundu kwega piu na riu ni kwenda Kamori atuhe mathogora ma kundu guku na mundu hihi ungikienda kubuka kugura tumenye uria angihota gukinyira tayari lands and housing ni ndacoka mwiroreri wa Simon K TV mundu turawita Kithioko phase 8 tugatinia 50 by 100 tukendia na mathogora mega muno Simon K uria kugura cash ni 100 ria 60 mugunda na taito peke yake 160,000 hizo ni Kenya shillings yes na kiori oguraga na installment tuga mundu wa installment ni uri obukaga na kuma 50,000 ici ingi o mweri akariha kindu kidogo mieri 6 igithira akarikia kuriha na akekugura 180 peke yake no 20 tuongererwo yes na ni mugunda na taito gutire bia ingi tugacoka gukwira gutire bia cia site gutire cia taito mundu ariha no taito yake atuhe document iria twetagia gibande gabica na KRA pin certificate mieri 2 igithira ugakorwo na taito ugeterwo taito yaku ndikimere wona video ino otoria twikaga Simon riu ni mamenyete wona video hura thimu 0715 999909 tugutumire map uthure kia giaku tukuhe account number urihe tukuhe receipt tukuhe sales agreement mieri 2 yathira tukwitire taito yaku eni akorwo wi diaspora utumirwo taito yaku nake mundu wi guku ni try encourage andu muno Simon mundu wi hau na wi available tucerere ona office tukoragwo Thika Gatito Mco Plaza building twi 3rd floor room 302 tucerere nake mundu uri oku wi available ya tunyite na namba ya thimu tubangane mundu oke site ethurire kia giake na arihe twambie thabari yes asante sana bwana Kamori na ni wakeigwa broti cio bei ni very affordable kulingana na haria urenderio mugunda sasa hapa ni mahali tunasemanga haraka yako baraka yako kana ni baraka kana ni bahati yako bana njaga ciothe so asanteni sana mko karibu sana ni twamunyita ogeni na riu ni tugwicemania hindi wengi ukimake sure wona video ino we mwiroreri wakwa nithidia kwira he mundu raugaga eterere mwizo wa mweri riu oneno agagweterera kwaga gukamikora wakiona video ino by the way namba ni weyo 0715 999909 make sure na wahora video na ihenya onakorwo wi kunene ngwiraga ni wega ukagwo tumirwo map tumirwo ga video guo miake yo turutite wira haha ri ndungiaga gutwihoka kwaria ma na tutiri nduri waigua ati mundu a complain ati akauga i kambuni ya tayari irekire uguo ona ungiona video no korwo ati ndukuhota kwirehe muthenya ucio kana ni ate Kamori mundu no abuke mufange muthenya wa site kaingi site nyona mukaga Saturday uke wone mugunda na maundu maria mothe urona haha video ini no mogakora guku so mko karibu sana asanteni sana thank you